One araika moimĩte matu-inĩ kũinĩra Yesu rũkenge na Ngai. Ũkengi wao ta riũa rĩthaka, na nyĩmbo ciao njega ta kĩ, na nyĩmbo ciao njega ta kĩ. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ngai arokumio igũrũ matu-inĩ, na arokumio gũkũ tĩĩri-inĩ. One arĩithi makĩona araika makĩarahũka mathiĩ Bethilehem, makĩarahũka mathiĩ Bethilehem. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Namona Yesu mwana wa Maria, makenire na makĩmũtĩa, makĩmũtegera tũindo twao, mbũri na ngũkũ na iria, mbũri na ngũkũ na iria. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ũmũthĩ Yesu mũnini mũtwendi, okĩte gwitũ gũtũguna ma. Tũmũhĩmbĩrie nĩwe mũnyaka, tũmũhe ngoro akene ma. Tũmũhe ngoro akene ma. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.